Ketore thini wa dini ya Gatoreki ni maundu mariko aratumire makoro makigaruruka thini wa mwikero wa maundu murereraine witu na ukristiano witu tona no tukiri atungatiri ti andu agukinyirwo o uguo Father CK ti mundu agukinyirwo ni soso na kuria ni tondu uguo wauga giti haria kiriri ni gukorwo tareke turore uhoro wa wiheani wake na relationship riu ya inyui aria muonetio niwe at his highest na inyuere gukorera muradili na mwingi. What happened to the church? Ni undu wa maundu mau araugaga arekaga mambere ni aririte na atumia ni auga ni ekwenda na matungate muno kanitha-ini ni maundu tutaraiguite hau gabutare turore mucenjerie uria aratigire arehe thiini wa kanitha umane atiriri na ni wega gweto ni arendaga muno makiria kanitha yume thiini wa unene no karuaiti na wa wabici ithi igathikiririe mundu uri arauga atia itua riu ritiakeni ati andu othe tondu utikimuterete konene gake egaguikarira gitigita gita kia Musa kia wathani na undu ucio ni undu urahutirie andu othe na guturirikania atiriri tutiakunurirwo ni undu wonene twakunurirwo ni undu watungati tugatungate andu na tutigutungata andu tondu matwendete tutikumatungata tondu maikaraga micii minene tutikumatungata ni tondu ni athomu muno tukumatungata o haria mari oria Kristo agenda matungato no nini wao na giko kiao na guteo kwao no kia wao no thini wao macio mothe koguo na nikio ona akira athikafu na ithuĩ tume thĩinĩ wa itĩ cia wabici tuthie ri tuthie tugacaria andu ri ni acokire akiambiriria rugendo rwa witikia rwitagwo synod and synodality na undu uyu munene ni ati ni arenda na ni arendaga kanitha irathikiriria na ni wiguthikiriria mundu ri no nginya umukuhiririe koguo ri uhoro wa kindu gitagwo bureaucratic church kanitha ikorwo na haria nigetha unyone no nginya waririe mundu wa gate aririe mundu wa dirisha nginya wa kitchen no bukuna beja lukamuna muri wa kenda uria tubuka gitanda thiini wa Kenyatta Hospital ukerwa turenda guthii kubuka kina gitanda ukaheo next muri wa keri tukerwa turiri kanitha no nginya thii kuria andu mari tuthikiririe maruo mao tuthikiririe matata mao tutakuma tuira cira tondu maita maria maingiri tutuaga cira na aria twaigira thiini wa utongoria na njira ya ngununano ri tugatuika ta twaingirire thiini wa wathani ona tugituika andu mena hinya muingi kuruga nginya ateti no anyita tugituika tutionekaga muno makiria ona hihi ona rimwe ni raithi kuona muteti uruga kuona Father CK kana muthika bungania kana cardinal ngania koguo Pope Francis arateithiriria kweheria thingo icio guciunanga thingo icio nigetha andu moke hamwe mathikaniririe ni tondu wa thiini wa mucenjeria wa andu mutondere wao ri hari kigo tuhuthagira thiini wa theology getagwo immersion ku immerse ni kuga atiriri ungenda guthie kuhunjia na kuria Turukana ri no nginya wambe uthie kuo mbere omere ati tigagai gukua gati kau mukuaga ri no nginya uthie ikare nao umenye gati gaka history yako gateithagia ki nikituma magekire unduire wako nigetha omere ati gati gaka muthondekaga ri ka maguru manari ni ndona nikega ni kamuteithĩtie muno miaka mingi itungĩeheria kuguru guku mwe ni ndu wa gitumirie kina giki no na ndungimariria utari hamwe nao no nginya ukorwo hamwe nao no ndungimariria utathikiririe niki imekaga uguo niki uguo baba mutheru ri ni aturaga atiriri thii kuri andu mari tigai okurugamaga aratari-ini haria muthenya wa Sunday mumerei mwathani aroikara na inyui ni wekumenya atiriri na wari kukamera atiriri thii na thayo gogona ndi athie uyuria atiriri mathie ku koguo amera thii na thayo ri menya kuria mathie umarire Idoro shesheni hakuhe nawe.